Makiria ma njumbe 5,000 makigomana igongona-inĩ rĩa kũrugũria riboti ya BBI, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩthondekete riboti ĩno oigĩte atĩ hatarĩ nganja ũyũ nĩ mũtukanio wa mawoni ma Kenya kuma ikĩro ciothe. BBI imewasikiza watu katika kaunti 47 yote na zaidi ya watu 7,000 wameweza kutoa maoni yao kwetu. No mutabarĩra wa igongona rĩrĩ nĩguo tũmĩte batuni ya Ruto inuke na ngoro ndakaru. Kwendeni huko. Aya. Ndũmĩrĩri ya mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ maroiga atĩ ihanaine ũndũ irataũrwo ta kũrarĩ na mũbango wa kũmanyũrũria na kũmaima mweke wa gũikia mawoni mao ndereti-inĩ ĩno. MC nĩkĩo ũravĩtĩtue. MC ũrĩa ũkire ku introduce political leaders arai biased. Nĩ tondũ andũ arĩa athiĩre kuthura marie marai andũ a mũrengo ũmwe. Kuma na tension to ando fulani wakiuga ndeto fulani, lakini yoyote it has been watered down. Na andũ mararia language imwe, tutirenda kuigwa mundu akiuga nĩ Mũembu, nĩ Mũkĩrĩnyaga, nĩ Mũgĩthii, nĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya na tũkũrũgama like Kenyans. Thutha wa kwĩranĩra atĩ riboti ĩno yarekererio nĩ ageta kĩgomano gĩa atongoria gema kũmĩtemania ndemwa kwa ndemwa na itanya rĩa kũruta mũrũgamo ũmwe wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri oigĩte atĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa gatatũ kwĩna mũcemanio wa atongoria anini arĩa megũcora gĩathĩ kĩa gema. Tuma gĩikaro gĩkĩ ũmũthĩ nĩ tũgũtũngana atongoria anini hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩguo tũbange rĩrĩa tũgũthiĩ kwarĩrĩria kũrora riboti ĩno na maitho merĩ, tũmĩrore nginya thĩinĩ wayo tuone ũrĩa ikaire. No ũrĩa hana rĩu kuma nginyagia kahinda-inĩ gaka nĩ atĩ nĩ nyamũ no ĩthondekwo na ĩkorwo ĩrĩ njega thĩinĩ wa bũrũri. Atore kũrarĩ na rumors hau kabere nĩ agũkorwo atĩ nĩ maraugaga atĩ nĩ andũ erethera itĩ, nĩ ũhoro wa gwetha itĩ niĩ ndinona tondũ ira magĩtĩo na kĩrĩa kĩethwo nĩ kĩa Prime Minister na deputy ake, na andũ acio marĩthuragwo marĩ ajumbe magathiĩ parliament magacoka maka-appointwo nĩ president. No thutha wa irumi bara na ũirano mwerekera-inĩ wa kũrekererio kwa riboti ĩno, atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ makiuma mũcemanio-inĩ ũyũ moigĩte atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuohanĩra na gũtigĩrĩra atĩ gĩconoko kĩa ũteti kĩrĩa kĩracerete kĩrĩma-inĩ gĩtigecokera rĩngĩ. Njatũkano icio irarehetwo nĩ rĩrĩ nĩ andũ aitũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ kũnyitana na andũ a ODM gũtũhũra na gũtũtisha na tsunami na BBI na gũtwenderia guoya atĩ BBI nĩ ĩgũka nĩ mũgũtuona nĩ tũkũmũhata. Rĩu ĩyo nĩ ĩrarehaga njatũkano na tondũ rĩu ĩyo nĩ yakwama rĩ, nĩ yathiĩ na maĩ rĩ, ĩyo ya tsunami gũtirĩ rĩ, nĩ yakwaranĩria rĩ, andũ acio rĩu maratũtishaga ndigũcia nĩ magũtũtisha rĩngĩ. Ngĩra andũ mohanĩre ona niĩ reka njuge nĩ tũhũranĩte mũno na andũ, ũkonaga kũndũ ndĩrathiĩ ngaigĩrĩrwo mbara nĩ andũ na niĩ ngathiĩ na mbere, andũ acio tũheranĩre na tũhote gũtwarithia bũrũri wa Kenya hamwe. Na thaa ici ndĩrauga ũmwe wakwa nĩ atĩ to support BBI nĩ njega na ithuĩ tandũ matũ Kenya region na ithuĩ andũ a Kiambu nĩ tũrenda kuongerera o ũrĩa tũrerirwo mũndũ ongerere kaũndũ nĩ tũrongerera atĩrĩrĩ ũhoro wa one man one vote one shilling ithuĩ Kiambu tuongererwo constituency itekũnyihĩra 5. Mũcemanio wa kũrugũria riboti ya BBI ũrarĩ wa kũnyitithania a Kenya na atongoria, no angĩkorwo nĩ ũkinyanĩirie itanya rĩu nĩ ũndũ wa gũikarĩra thĩ gweterera na kwĩrorera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.